Kanisa sio mahali pa kupotelea ufiche dhambi, na huwezi fanyika kwa sababu umekuja kanisani. Hapana, ndũngĩikarĩra rami ũtuĩke ngari atĩ rĩu njetererai ũthiĩ harĩa super highway ũikarĩre rami-inĩ ũtuĩke Ferrari, ndũngĩtuĩka. Atĩ niĩ by Friday ngakorwo ndĩ harĩa, atĩ ũikarĩre rami wĩcirie gũtuĩka ngari yo. You cannot qualify to become a Christian just because you have entered into the church. No. Becoming as a Christian, it is to change your mindset, confessing Jesus as your personal savior and doing according to his will. Na ndio anasema, oiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ekage ta ũrĩa ndĩroiga, tacokera koti ndahĩtia. Nĩ ngũmuonia ũrĩa mũndũ o wothe ũkaga kũrĩ niĩ. Nĩ ngũmuonia ũrĩa mũndũ o wothe okaga kũrĩ niĩ. Akaigua ciugo ciakwa. Akaigua ũrĩa njugaga. Na ageka kũringana na ũrĩa ciugĩte Na ahana. Mũndũ ũcio ageka ta ũrĩa ciugo ciugĩte. The Bible is so clear about what you should do in the Lord and what you should not do in the Lord. Maandĩko yamekubali. Maandĩko nĩ matarĩirie ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na ũrĩa ũtabatiĩ. Maandĩko makoiga wega, niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ o tiga niĩ. Alafu watu wanaingiwa na roho ya kubadilisha Mungu. Andũ meciragia ngai ĩngĩ no ũcongeirwo kamũtĩ wĩigĩrwo harĩa kana hagũrwo gathanamu gacurio hau ĩtuĩke ngai ĩngĩ. No andũ nĩ methondekeire ngai ingĩ iria marathathaiya nginya Sunday. Angĩ nĩ ciana ciao ciatuĩkire ngai ciao, atĩ ndũngĩũka kanitha ũtware ciana igacwimi, na wona waingĩra ngari atĩ woka kanitha, ciana igatigwo mũciĩ iburĩte. Rĩu nginya nĩ wĩraga andũ nĩwĩ niĩ Sunday ma ndiganagia ciana ciakwa, na noguo mũthenya ũrĩa nyonekaga nĩgetha ndĩcitware swimu. Ĩ ũngĩkua cingĩtwarwo nũ? Ndwĩke mathabu no ũkue, cingĩtwarwo nũ? Rĩu tondũ mami nĩ akuire, niĩ ndwaragwo nũ? Ĩtinyingĩre rũĩ rũrĩa ndona atĩ ciana ciakwa, you know my absence is their sickness. Umeinua Mungu mwingine unayeabudu, na maandiko yanasema ya kwamba wengine wanaabudu pesa, wengine wanaabudu wapenzi. Angĩ gũkũ moigaga ndingĩhota gũthiĩ kanitha tondũ my boyfriend onekaga o Sunday. Ũgathiĩ kũu ũkatiga waru wa ũkahata ũkaruga, ũtigaga wahũra nginya duster na ũkamenya ndagakũhikia. Toria andũ gũkũ makwĩre na igana manathiĩ gwake makaruga kamũcere kanyama na tũkĩ, makagũra kajuici, makaiga na tũmatunda, magatinangia, magathambia nyũmba, magacoka magatiga mara duster. Ni wangapi waliolewa na huyo? Ni wangapi waliolewa na huyo? Eh? Ĩndĩ ũrugĩte nginya juici na ũkaiga hau atĩ onekaga Sunday, ũgatiga gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, ũgethondekera mũhiano wa mũndũ ũmũgoce kiumia. We ndwakĩtwo igũrũ rĩa ihiga, we ndwakĩtwo igũrũ rĩa ihiga. Nginya kũrĩ mahoyagwo ndĩti, makamwĩra ngoneka Sunday, ngoneka agĩka mathabu make akona e wĩra-inĩ nginya Saturday. The only day angĩoneka nĩ mũthenya ũrĩa Ngai abatiĩ gũthiĩ gũthathaiyo, mũthenya ũcio nĩguo wakua mũkingo. No naguo wonekaga Sunday, we gwĩ kũndũ onekaga weekdays. Ati unajua mimi hufanya super na tunapeangwa tu off Sunday. No na o ũguo we wonekaga Sunday, we nĩ kũrĩ kũndũ wonekaga weekdays. When you are not available, they are available somewhere else. They are available somewhere. We tũra wonete Ngai tarĩ substitute. We ũtũraga ũhũra Ngai sabu ũrĩa wonaga mũbira nĩ ndagĩka ya 44 ũkoywo makaruta Rashford magekĩra Maguire. Ũtũraga wĩkaga Ngai sabu. Ũmũthĩ Ngai ndigũka. Sabu nĩ my boyfriend. Nĩ wakanyuĩra we. Wakati wa gharika ukija. Eh, auga atĩ hau kĩanda. Ahana ta mũndũ ũrĩa agĩaka nyũmba ambire kwenja thĩ. Mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria ũrĩa njĩkaga, mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo na ageka, ahana ta mũndũ wambire kwenja thĩ. Ehe. Agĩaka mũthingi wayo ũrĩ wa ihiga. Agĩaka mũthingi wa mũtũrĩre wake, agĩaka mũthingi wa ũhonokio wake igũrũ rĩa ihiga. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, rĩrĩa rũũĩ rwaiyũrire, rĩrĩa maĩ maiyũrire, maĩ makĩgũtha nyũmba ĩyo maĩ nĩ magũthire nyũmba ĩrĩa, na hinya, makĩmĩgũtha na hinya, no matiamĩenyenyirie, no matiamĩenyenyirie tondũ akĩtwo igũrũ rĩa ihiga, tondũ yarĩ njake wega. Nĩ tondũ nyũmba yake yarĩ njake wega. Hĩndĩ ĩrĩa maĩ mokire mageririe kwenyenyia nyũmba ĩrĩa, ndio unaonaga Wakristo wengine ono macambie matimakaga, nĩ moĩ mũthingi wao na nĩ moĩ we ũcambanagia nĩwe wakĩtwo igũrũ rĩa mũthanga, nĩkĩo matiganaga nawe. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩkĩo wonaga watindĩka mũndũ akwĩroragĩre, ũkarigwo mũndũ ũyũ aranjĩndorera nĩguo ndĩmũtindĩkire, nĩ kũmenya oĩ harĩa akĩtwo, agacoka agakũrora agakũiguĩra tha harĩa we wakĩtwo, tondũ nĩoĩ ndindĩka ũmũthĩ, we nyararia ũmũthĩ tu, numithia ũmũthĩ, hĩndĩ ya mbura nĩ ĩrokire ĩragũtha nyũmba yakwa, ndĩnenyenya. I am waiting for your time. I am waiting for your time. Niĩ wandindĩkire ndĩagũire, niĩ wanyinainirie ndiagũire, maĩ marĩa mokire makĩnyenyenyia ndiagũire, nĩ tondũ wa mũthingi ũrĩa njakĩtwo. Njetereire kuona mũthenya waku, na mũthenya waku wĩ njĩra. Mũthenya ũcio nĩ ũrĩkũ, Njoroge, hau kĩanda? No rĩrĩ, No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ciakwa, ta thikĩrĩria we ũtaiguaga ũrĩa Ngai aroiga. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ciakwa, Mũndũ ũrĩa wĩiguaga ciĩko ciakwa, na ndekaga kũringana na ũrĩa ciugĩte, na ndekaga kũringana na ũrĩa ciugĩte, ahana ta mũndũ ũrĩa wakire nyũmba ahana ta mũndũ ũrĩa wakire nyũmba ĩtarĩ na mũthingi. Mũndũ ũcio ũtanjiguaga rĩ, ahana mũndũ wakire nyũmba ĩtarĩ na mũthingi. Rĩrĩa rũũĩ rwaiyũrire, Rĩrĩa rũĩ ruokire o ta ũrĩa wandeheire rwakwa, maĩ makiuna makĩgũtha nyũmba ĩyo, maĩ makiuna makĩringa nyũmba ĩrĩa, makĩmomora, makĩmĩmomora o rĩmwe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, maĩ rĩrĩa mokire makĩmomora nyũmba ĩrĩa o rĩmwe. Gũthũkangio kwa nyũmba ĩyo, Gũthũkangio kwa nyũmba ĩrĩa, kaĩ kwarĩ kũnene! Ĩ kaĩ kwarĩ gũthũkangio kwa nyũmba ĩrĩa, ĩ kaĩ kwarĩ. Na rekei ndĩmwĩre, ĩra ũcio ũngĩ aka mũthingi waku wega, mwĩre nyũmba yaku no ĩmomorwo wĩ toro, wĩ nũi. Bwana Yesu asifiwe. Eh, niĩ wathekagĩrĩra nĩ yakwa kũringwo nĩ maĩ, no we yaku no ũkore ĩkaringwo wĩ toro ũtarĩ nguo. Ndũkĩrie egũtũmeria. Nĩkĩ? Bwana Yesu asifiwe. Tigai gũkomaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Tũrwa mũndũ agakoma nginya agathamia kanua. Bwana Yesu atukuzwe. There is no best assurance like being assured that my foundation is founded on Jesus Christ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩ niĩ njakĩtwo mũthingi-inĩ ũtangĩenyenyeka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũtanjiguaga, mũtumia ũyũ no ararĩ njera ũyũ sasa kaũgeithie. Bwana asifiwe. Nĩ heirwo ũhoro waku, nĩ ũraumire njera, waumire Friday, eh? Ndamba gũka gwetha maguta gũkũ ma Ngai. Twoka kwamba gwetha maguta. Ĩ gũkũ tondũ nĩkuo maguta ma kũnduta njera maumire. Wohetwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũgũra thimũ ĩtarĩ njega ya ũici. Huyu mama alikuwa jela kwa sababu aliuziwa simu ya wizi. Huyu urohirwo miaka igana? Ndĩraikarire mĩaka 7. Alifungwa miaka 7. Uyu ukai ndĩmuonie nĩ tondũ ndaiguaga ũrĩa maandĩko moigĩte na ageka, na nĩoĩ kũrĩa nduka angĩthiĩ agũre kĩ thimũ. Ũyũ araikarire mĩaka 7. Nĩ mũrata wa Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ, Ngai akũrathime nĩ kũmũrehe. Mũtumia ũyũ araikarire njera 7 years ihiga-inĩ. Mũtumia ũyũ araikarire njera 7 good years. Na mũtumia ũyũ ta mere mweri 31 nĩkĩ weki? Mweri 31 kwarĩ na kesha nene mũno ya bishop kũrĩa Lang'ata prison. Ona thaa ici kũu Lang'ata mwĩroragĩra kĩ? Kanitha wa JCM TV. Njera ya atumia ya Lang'ata mekĩraga JCM TV every Sunday. Lang'ata Women's Prison. Rĩu hĩndĩ ya kesha rĩ, nĩ ndĩraheirwo ũhoro waku. Mere, mere, tondũ ti ndĩrarĩ muoyo. Mweri 31st nĩ TV yaũririo thaa 4, no yakinya thaa 5 tũrĩ andũ ana tũgĩũkĩra na tũkĩmĩakia. Tũkĩigua mahoya marĩa mahoyagwo, tũkĩnyitĩrĩra TV au bishop arĩ. Na thutha wa kũnyitĩrĩra TV, rũcinĩ gwakĩa nĩ twaheirwo ihera, gũgĩtuĩka tũgũthambia njera yothe, no nĩ twanyitanire tũrĩ o ana tũgĩthiĩ kwĩ mũnene, tũkĩmwĩra ti ũru tũrekaga, tũrathikagĩrĩria mahunjio. Agĩtwĩra akwa nĩ mahunjio mũraiguaga, ũguo mwerwo mwĩke guo. Niĩ nĩ ndetĩkirie mũno tondũ nĩ ndetereire mũno. Niĩ ndiraumaga mwaka, ndaumaga 2027, no kũringana na ũrĩa mahoya mau mahoirwo, niĩ nĩ ndekĩrire manani mũno. Na ngĩũria akwa gwatuĩka andũ nĩ marahingũrĩrwo rĩ, nĩ ngũikara njera ngĩka atĩa? Friday rũcinĩ nĩ tũhoyaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩ ndokĩrire ngĩra andũ mbere ya kũhingũrĩtwo 6:30, 5:30 tũhoe. Ngĩmera ndirona ngĩnina next week njera ĩno. Twarĩkia gũtarwo 7:30 nĩrĩo ndetirwo nĩ mũnene akĩnjĩra thiĩ njoe indo ciakwa nĩ ndĩrainũka. Ngĩmũria na njĩra ĩrĩkũ na ndĩrainũka 2027. Akĩnjĩra wethiĩ ũke na indo ciaku ũkinyio bara. Na nĩguo gwathire Friday ndakinyire nyũmba kĩndũ thaa 9, na ndirĩ ndĩrauma nyũmba nyumire ũmũthĩ through wa Karĩndĩ. Na kĩoho to kĩa njera, ona inyuĩ mwĩna cioho, na ũngĩtĩkia Ngai mũrĩ arathime kanitha ũyũ mũno, mwĩna bishop. Ũngĩtĩkia ũguo bishop arauga cioho ciothe nĩ irathira. Nĩ gĩakwa nĩ kĩrathirire na ndĩraigua ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Huyu mama 20 31st TV yahoririo magakome o magĩeterera thaa 5 marĩ ana magĩthiĩ kahora magĩakia TV. Rũcinĩ gwakĩa makĩheo punishment. Ona thaa ici ũũ nĩ augire atumia arĩa me kũu Lang'ata amoĩ nginya na marĩtwa na nĩ maratwĩrorera mekĩraga service. Nĩ ũkũmageithia? Nĩngũmageithia. Wenda kũgeithia ũ kũu Lang'ata? Cynthia Mobua, my assistant pastor, twetanaga pastors, na ward tu yothe na madams othe arĩa matwĩtĩkĩririe tuonaga ĩyo TV. Maraingĩraga service ya TV itũ. Ũyũ 31st agĩtĩkia tũiga nĩ mwaka wa kũgĩa thayũ na kĩhurũko, agĩtĩkia akĩnyita TV. Akorirwo nĩ thigari cia njera aikarĩte, akĩrwo nĩ tondũ wa gwakia TV rũcinĩ ũthambie njera, no ngoro-inĩ yake akĩmenya atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ njera mwanjĩra thambie, no wĩtĩkio wakwa ndatiga ndaũhanda ihiga igũrũ. Ararĩ oime 2027 Muthenya wa iyo akerwo ukira ni urainukania na aria angi. Ngai akũrathime, nĩ ngũgwĩta. Na nĩkĩ akĩte kũgũra thimũ ya ya ũici? Nĩ ũĩ nduka Tomu akoragwo gũkũ endagia thimũ, no we ũrenda thimũ ya raithi o toguo nake ekĩte. Onake nĩ etĩkagĩra nĩwe wekĩte mahĩtia tondũ agũrire thimũ ya ũici ĩramũigire njera 7 years. Ararĩ aume 2027 31st agĩtĩkia ũrĩa twaugire, it is our year of settling. She is now settled by God. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, arĩa mekũigua ũrĩa ndĩroiga na meke ta ũrĩa njugaga. It is very simple. Hearing the word of God and doing as the word of God says. Na ithuĩ Akristiano tũhotagwo nĩ tondũ wa kwaga kũrũmĩrĩra watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Ngai auga ndũgatharie, ũtindĩkanire na mathaa nĩgetha wone ihinda rĩa gũthiĩ gũtharia. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu nginya atumia ahiku maratharia na hwainĩ ũkamũkora gwetereire mũciĩ. Kĩrĩa gwĩka no gũturwo nĩ mũtwe, no ũkiuma thaa 2 mumanagia nake.